Thank you muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithie kahinda gokite kwanjiriria riu ndagika 30 tugotugomirwo ni kambuni ya Fahari Homes tukirora horo wa wendia na uguri wa mĩgũnda na ukorwo na kiuria kana woni mundu ratwe nake kuthini wa studio CEO wa kambuni no gwetwo Fahari Homes etagwo Benson Munana ne ukuhe kanya ne wikara kurikanaga namba yake ya thimu nigetha ikona kaundu andu ake ni megugucokeria mara tutangeta kwaririria haha no reke tuthie mwe kwa mwe tunyitane na muthuri uyu ugwetwo Benson Munana kuhana atia uri okuo ninde kwega na thayo na ningoretwo ngikuona kimenyiria-ini kia mĩgũnda guku kwa Inoro hekenyithite na kio guku yes na tũgaicokia ngatho ni ndo aginya gutunyitira na partnership between Fahari Homes na Inoro na ndirakena ni kuigua ati tumanitie na phase 1 riu rorete nginya phase 5 kuria githioko tuthiete yoga thabarĩ we na tutithiete uru tuthiete wega na gagicokeria Ngai ngatho ni ndo wa gwitikinyaniria na gutuhe kamweke kau Fahari muhana atia kuria turi kuega na thayo meke na mahinda ihanagwo ni Ngai koguo tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe kamweke kau gaguka kunyitirira igithia na kuma guide accordingly na hihi he mundu oria Fahari Homes nia Fahari Homes ni endia ang'undu na twi haria handu he gwitwo Kamakis Naivas Building office number T7 na ukiingira kule mwena wa Facebook ni gutukora waingira kule mwena wa Twitter X sorry ni agicenjiria ukiingira kule mwena wa Instagram ni gutukora ro kou ona mwena wa Threads ni gutukora ro kou na makiria no tuhurira na thimu namba 0704 000 111 na nego request mwiroreri aikare cemba na gafuku nigetha aikara akinotagi namba nigetha akibuku gite giake tamicokerera gete 0704 000 111 ne hotho muno iyo ni namba hotho at least mundu rekota kumenyita na ihenya na ne kuingira 000 111 exactly atiriri mundu gwitwo wakamira tugirite totwe na madogi muno ngoda twari na ningwenda kuigua nigetha ona thogore no ya mĩgũnda kore no irathie cenjetie kurigana uria bururi urathie ukura na andu marathie magicenjagia muikarire good niki mwina kio umuthi ungenda twendie umuthi ni ndo hihi ringi mundu ungikorwo na akienda gugithie mihango tukite na indo njega muno kule mwena wa Fahari Ridge Kithioko phase 5 ira turendi na thogora wa ciringi 100 ria 140,000 very affordable na he mundu ringi ungeigua ndangihota kuriha ci ciothe ni tukoragwo twi very flexible bwana Njoroge na nikio na karugendo kau tuthiete tondu tuthianetie na igithia o kahora koguo no ukena deposit ya 50 balance ukariha o kahora tukashira tukaraniria na hihi ni kwigwatira mugunda uyu ndimaririkania no namba yo ndako ngigweta ya 0704 000 111 wajira uraima 140 yo ni cash 140,000 ni mugunda wigana atia wigana umona brotish ya 50 by 100 50 by 100 jihoru niki kuo ni tatutware nginya kuo one mudorori ne koko mugunda uyu thiaga through bara itagwo Thika Garissa highway na and it is 20 minutes drive kuma kundu gwitagwo Matu town na mugunda uyu uri 1 km from the highway kilomita 1 na Njoroge tondu no maundu mathiete macenjetie distance kindu ngihenia mundu no distance ni kindu na mundu ni aguthio na githima na thimo ni ekuya ngari athie ethimire so when we talk of 1 kilometer it is 1 kilometer even from the shopping center etagwo Mutada shopping center etagwo Mutada ni handu very popular ni handu hoekaine muno na ona rio tukora tugithina oni marakena muno na kindu kiria kingenagia ni ati tugithie nao ri ukoraga magithie mathia na nganja bwana Njoroge no mugunda ni gucio ungirona toirigite tugekira gate so it is well done ungirona ni mugunda muthaka muno na tuthondekete wega na tuka cover your addition is a very beautiful project na kwina micii tutiratwara muigithia thia kambie uturo ati no urathi kwambia uturo ni kundu kwina andu masetorite so there are people already who are there koguo rakora neighbors tondu ndo maretha migunda ni maundu tofauti na tuko tukiariria maundu maria andu maraki gura migunda ni undu wamo no mugunda ni mugunda value added kwina thitima kwina mai na ni brought cia 50 by 100
at a price of 140,000. Na wajire ngikorita na ciothe no ngikorwo ndirenda guthie pole pole. No ikorwo tari na ciothe ni tukorwo na that plan ya lipa pole pole ni undu tondu andu matigana ina matirathimitwo undu umwe na woka ni tukwaraniria tuone tungiteithania na kiria kinini we nakio tiendaga gutiga mundu na thutha tutiendaga kuhinga murango twendaga ku encourage muigithia na mwiroreri witu muthenya wa umuthi ni akorwo gioka kuria gwa Fahari Homes tukorwo tugicira tondu aingi otore gukwira mathia mena nganja no kindu kiria kingenagia muno ri na gikania encourage na ngona he undu mwega turarutania atiriri andu rethu tukorwo tugithie nao ri 90% moka ri matigagira ni magura koguo ni aigithia ni makoragwo me satisfied na kiria turamenderia haha Njoroge no ngira tumete phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 dutu phase 5 in a span of 6 months mikarira itu ni rathi cenjetie mundu gwitwo Munana na ni njui no murathi mukena maundu macio gakora andu kira itumi cia kugura mugunda ni ithiete icenjetie ni muno utete ya kuma phase 1 nginya phase 5 na nete muthondekete Fahari Homes nigethe koreke accommodate nginya maundu mana mathi macenjetie megie andu wa mbere bwana Njoroge ke njuge riria muigithio kakuria ri ni tukorwo tukiaraniria nigetha tukahota kumenya atiriri the dynamics of the investors niki hihi giki marako makirora wa mbere urakorwo turakorwo tukinote aigithia ni marageria ku avoid kuiga bia in cash kuiga hario mukondoro-ini tondu bia cikaraga ikidepreciataga no ni taru dollar 163 today we are talking of 130 or even 120 something tells you that currency has depreciated against the dollar the Kenya shillings dollar can depreciate against the Kenya shilling na no turaki expect nego thiethiete thi what does that mean rede we na bia in cash re purchasing power thia geke reducagi mundu ari na ngiri miaka 5 ungenegerirwo ngiri miaka 5 no nengerwo mothe ri indo irio ngigura ni completely different ko hindi togura mugate ciringi 35 riu turagura 70 so koguo akora purchasing power yathie kagatia koguo aigithia ni mararani kaundu magoka kuigithia tondu mugunda wikaraga gwikagatia ukiappreciataga tondu no ngirora tha icire mugunda uria twendirie haha wa mbere phase 1 twendagia na ciringi kosa dikana twehani na ofa ya ngiri 95 umuthi uyu ri such offer tutingihota because it has appreciated over the time na no ni within a very short time na ni gwenda ona hihi na mwirori akorwo gitutariria atiriri kamugunda agurite 2013 haria ringi akite ri tha ici ri na no nyende magutumire message hau matuire mugunda agurite 2013 haria akite tha ici agikorwo ukiuma mbeca cigana correct koguo maundu magathi macenjetie number 2 andu no marakorwo makigura migunda ni ndu maundu twitaga social factors kuria ringi uraikara ri muikaranitie mwe brothers sisters aciari me hau na mugunda ucio ugakorwo ti mugunda munene tondu Njoroge ona ungithie haha hanyukia mbu ndicua mugunda ni kindu wi kaigire uguo ona ni imwe tungitugane ri ai no itagire mai kwene maguthani exactly yes na riu you have your brothers they are your sisters koguo muraikara hamwe inyuothe ni onda kurithia ngoko ciaku ni onda kurithia ngorowe ciaku ni onda kurithia ng'ombe ciaku kuakora it is congested kana wakora bado family kwina kindu gitagwo family issues kana mugunda ucio gakora ni watigirwo ndungiendia you are limited no gakora aigithia ni maretha riri kamweke mangihota gukorwo na kindu mangita kiao they have that independence kindu itagutinda ngiathirwo na kindu itagutinda ngirwo ati handu ngika oti anga ukaigire exactly kindu gitana limitations kana restrictions ni kindu ungiendia ungienda so undu ungi wakora makirwa ni riri affordability itondu urakora no mundu urakorera haria akiri na nikio turageri kukirehe riri a very affordable highly value added but affordable property tondu tuciraga haka kaingi Njoroge tukiari horo wa customer centricity and this is now the customer centricity ira tuko tukiaririria ati kurora our customer na njira iria njega na ne kandu gukorwo ati ugathi kwandu family guturita macira migunda maigi ona taru kwina andu mena succession issues family issues yokora kwina conflict te kama thafu wone atiriri andu mena mugunda ikemwe kiambu maciritwo me ihe inya exactly riu ihe ici inya ri mundu ena kuota na kena ihe igire na ihe igire no na riu ni hanyita na riu no nginya mundu anjie gucaria wadanda na nginya kaire tu kamwe gatirika rahika kena mwana correct ugakora andu ucio
me congested so ugakora ni maretha wandanduku na nyendaga gutariria what is on the ground tondu igithie mokana tugacira na aciari maroka nginya na ciana ciao agoka tariu he mutumia my friend muno othuru anyonairio haha okire na muiretu wake akinjira ni ndoka kugurira muiretu wakwa buroti nigetha ndigirire na ena hando na by the way she's retired arona asa reke ndimugurira ki kanyamu tothira kigura buroti cigana igire akiuga ici ni cia muiretu wakwa na taito yume nake na ritwa riake koguo ugakora aciari ni marakorwo makiuria hihire in the next like 15 years ciana ciakwa ri igakorwo ikinjuria ingiaka ko na 15 years ti miaka mingi bwana Njoroge mundu aguria kamugunda 2013 president Uhuru akaingira president Uhuru ni alikitie term it means that president Ruto akirikia term yake ri Ruto akwa no returari haha ri twakwa tukiari horo another language brought you 140 twakwa tukiari horo milioni cikana ithatu heka dukagidacoka ndona atumia ndegwa ni maranjiriria ona ko invest na migunda tene atumia maraigaga mugunda wagirie kugurwo ni athuri ni muonete changes socially ya uria atumia maraigithia na migunda yes we have seen a change area yokitara njira nene na nyambe ndimacokerie ngatho tondu atumia ni merutire muno aria me single mothers aria mahikite ni marenda kugia kanyamu na njira nene muno na ugakora even the highest percentage ya andu aria maragura mugunda ungiingira gwitu tukuhe data the highest percentage ya andu maragura mugunda ni atumia and why so ne ugwiciria niki na atono nje mwagithi na ngari hiria mwathi na ngari yako matwara mugunda ni muthia mukiaragia marauga atia wa mbere ni marenda riri uko magitigira ciana ciao ri ci handu safe itondu ringi ni arona haria akite muciiri maikana na brothers ciake ri ciana ciake no ciana ikorwo ikarwagira migunda na brothers ciake makona the best thing ni kugura kindu Njoroge ungimatigira mugaye giki ni gitu na niko koraginya kugwo na mutumia ni arake na muno akigwa atiriri ago ithe ni amutigira handu na ndi mutumia ngaigwa na ndatigira muru wako kana very good kugwo ni marakorwo magiuka na njira nene muno na magakorwo mena that desire ya kuigwa onao otoria tene toiguaga athuri nio makiri na migunda ukaigwa ni mena that desire ya corona makenda ko on kanyamo magita kao mutumia nda kuona ndi na kanyamo gakwa ngorete handu hana ona kuri maroka main groups makaiga ehe tuhe tunyithanirie brotisi tore atumia 10 tukamanyithaniria makariha na makarikia he mundu rajira wambe murikania namba ya thimu na mukoragwo hada na nyita officio ati ndana nyita officio wagwete koragwo ha good ni undu wa kwigwatira mugunda uyu na kuria turi ni thimu itu ni 0704 000 wahora thimu namba 0704 000 timu itu ecemba kuria mwena wa studio B nigetha makwa makiamukira thimu icio na office itu hare handu hetagwo Kamakis Naivas building hare Eastern Bypass Kamakis Naivas building kuria kwe ngumo uria migunda ya shutire woka hau Kamakis Naivas ona urie Fahari Homes ona soje hau ukiingira thini wa building umurie Fahari Homes iko ni ukuonio haria turi hau third floor office number T7 ni mundu wa mundu ringi wanyitana na thai ici mugunda ucio urajira retwa Fahari weha na we iganatia na uraima mbeca cigana mugunda uyu turawita Fahari Ridge phase 5 we along the Thika Garissa highway na we 1 kilometer from the highway na mugunda ni tuirigite tugekira gate na tugeka all the value additions na tureguria Njoroge tutitwaraga muigithia akambia toro tumutwaraga kodo kwinado giving value for our investors na kuigwatira mugunda uyu bwana Njoroge rucio tugakorwo tugithie na ndicio tugakorwo tugithie na andu ta 200 na no nyende ko urge kana ko request mwiroreri wa muthenya wa umuthi akorwo kihura thimu yo 0704 000 nigetha ubuke gete tugakorwo tugithie kuo muthenya wa rucio tondu gutitikaire broti nyingi no wega gwita rĩu bona Njoroge na ndamenya rucio tugakorwo ringi tukenina mugunda ucio koguo no request igithia magakorwo magiuka tukorwo tugithie kuo
tukone mugunda uyu mundu agenda gugakorwo pati ya guthi kwona tondarirwo mugunda nduguragwo mundu atonete mundu athiaga kona akahutia makinya kona nginya ni uihuru ni ya wenda mundu akenda guthi kwona mugunda ucio guthi atia wa mbere our site visit is free of charge kira fatarania no kuhura thimu yo very simple 0704 000 wahura thimu yo ni kwamukirwo ni one of our representative koria mwena wa office na akorwo agikubukira giti muthenya wa rucio na abuku giti muthenya wa rucio ri appearance no irafatarika tondu thogora ni kuona no gwika atia na kuhutia nigetha riri twambiririe na kwamba ko identify proti area egukenia nigetha after identifying ono gikorwo ugikinya beacon ukiona kia giako kiharia na maundu maya turaririo horo wa mugunda ni muirigeri no gekirwo gate ri na we 1 kilometer ri muigithia korwo gi validate ati ugo turaria neguo na I am very sure todo na jokia gatho todo ma fans ainora rucine makorwo magitunyitira na njira nene muno na tugacokia gatho na tukaigwa tukenete bona Njoroge he kindu ndona gikiurio atimia ara makoragwo me ikundi ni maroria kana mwena kindu mwikoro nakio taruga atimia rege ni akiamata Women's Guild ngini akiamata CWA ngini Mother Council no maungane muke maheka discount kama ria atumia ona tukorwo tugika uguo kindu kiria gia fata ni kwambiriria kwambiriria atia ukona ni raginya mekanira para mutungatiri na my interested magoka na tugakorwo tukimanegereria mugunda me as a group na the good thing ni ki moka me as a group ri turamahe mugunda wao me hamwe no tugakorwo tumekerire beacons koguo mundu ni ahota ku identify broti yake haria ri tugacoka tugakorwo tukinegereria o member title yake individually koguo matiracoka gukorwo na mawira mangi maingi ma gwika value audition ma subdivisions ma gwikira beaconing all that na mugunda ugakorwo wi ni gated so it is intact koguo beacon ciao sie very safe na tukora tukiengage na team ito ya product development and innovation to department ya korororia product ito togema package tuone atiriri what product can we come with a better one nigetha tukorwo tukinyitirira atumia na njira nene muno na gakena muno riria turona magioka main groups ni makoma makigwatira and I can assure you in phase 4 I think we had like 2 groups ale makoretwo megwateire mugunda magoka turenda turi andu 10 turenda tunengero mugunda witu turenda 10 haya ihoro wa riri hekiru kiroria ihoro wa title cia migunda yanyu mundu wa Fahari good bwana Njoroge ngwiciria ni tukoretwo tukiuga ni turaheana title na arĩa magũrĩte na ithuĩ phase 1 phase 2 acio nĩ megwatĩire title ciao and right now as we speak phase 3 and phase 4 tũgũkorwo tũkĩmanengereria title ciao na phase 4 tũrarĩkirie kũmĩendia within this month koguo tũgũkorwo tũkĩrelease title citũ kũrĩ aigithia na gũtirĩ kĩndũ gĩtũheaga thayũ na gũkena ta rĩrĩa tũrathiĩ tũnderivĩte na rĩrĩa mũigithia atwĩrora haha TV-inĩ na tugathi twaranite gathabari o kahora tukideliver titles o toria turamerera na mugunda uyu ri wariha deposit kana urihe cash tutigukwira ati wetere ati turikie kwendia mugunda kana tukwire ati wo wariha deposit tugago process title warikia kuriha on taru phase 1 na phase 2 handu makore ndu makirikia kuriha na mundu arikia kuriha akagenda title koguo o no arathi akirihaga na ni commit mukanjia guthi na mbere na mustaratara wanyu wa exactly ithu tutiruga magiondo tuthiaga na mbere go process titles kira tufataraga ni woka wagura mugunda utuhe copy yaku ya gibande your KRA pin and 3 passport photos then we are good to go ithu tukenderea na thabari no kithioko tu mukoragwo na kiria kana ni kuri kundu kungi mukoragwo na indo twina indo kundu kungi riu kwina broti ci kure mwana wa matu ile turendia na thogora wa ciringi 199 cash wale hana installment igoka 230 twina broti ingi kure mwena wa Kagundo Road andu hetagwo Mala
only 5 kilometers from the Kagudo Road and 800 meters from the proposed bypass ya connect Kagudo Road na Thika Garissa Highway. Tukaciendia na thogora wa 500 wale hana cash na wale hana installment 550,000. Na mũgũnda ũyũ naguo nĩ tũirigĩte mĩgũnda itũ yothe nĩ tũirigĩte na tweka value addition. Koguo tũraria ũhoro wa kĩndũ tũgwĩkĩire value addition. Woka no gwambia toro ko rĩngĩ hihi ũrenda gũkorwo ũkĩigithia hau ũgakorwo mũgũnda waku nĩ intact. Na tweka value addition nĩgetha rĩrĩ bwana Njoroge ũngĩingĩra kũrĩa rĩ ona ũngĩũria mũgũnda wa Fahari wĩ harĩ nĩ ũrerwo mũgũnda wa Fahari nĩ nguvuria. You don't have gũkĩra kũmenya mũgũnda wa mũndũ thigari gũkia kĩndũ kana matangĩ. It is true. Ona andũ arĩa makoka kũrealize nĩ kwarĩ na issue na mũgũnda rĩ mũthiaga gwaka ũkahũrwo thimũ kĩrĩa mũgũnda waku nĩ ũrakirwo issue gũkĩra ha na nĩ kĩndũ tũndaga gũtigĩrĩra atĩ matinga on site nĩ tũiriga so the construction is there if the relevant authority area manager there is a construction work going on that area itoro kiriga oteko Fukaju so they know the construction work going on within that area when they go to an scenario can na baya ya mu etha badira sigana good joke free site visit free of charge gutire bia tra charge na twakwa tugikora thaa 3 kuma hau office twakwa tugikora thaa 3 na kubuku gete namba itu ni 0704 000 kana kifogo mugwanja kifogo inya kifogo 1 0704 000 mundu gitwo munana ni wewe gafifi mugunda gutire mundu okuaga tuithuothe tutigaga okukithioko how safe is my money and how safe is your business? Nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa mwĩta kambuni nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ya kũgũra mũgũnda bwana Njoroge even within Kenya laws there is a process. One nĩ kwamba gũka identify what is this am I buying kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ kĩĩ ndĩragũra na ndĩragũra na mena ngumu ihana atia na I think we have been here over the time tuna bwana Njoroge na nĩ njũĩ aigithia nĩ magũtũmagĩra message nĩ magũtũmagĩra message na magakwĩra how gathabarĩ kana marathi na kĩ na Fahari Homes after identification ile nĩ tũkũheaga kĩndũ gĩtagwo offer letter rĩ nĩ gũkũhe offer ya kũgũra broti ĩyo toima he kĩndũ gĩtagwo offer letter rĩ warĩha mũgũnda rĩ nĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo agreement na this agreement rĩ nĩ ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ tũiguithania atĩ tũkwenderia mũgũnda na mbia ici na tũkwenderia hana na hana na hana toima hau gatũhe your documents watuhe documents rĩ tũgaprocure kĩndũ gĩtagwo consent tũgaprocure kĩndũ gĩtagwo consent rĩ nĩguo tũkambia rĩu mĩtaratara ya transfer title into your name. We don't give certificates. Ithuĩ tũtiheanaga certificate na no ĩgũtarĩria title citũ nĩ freehold titled deed. Certificate ithuĩ tũtiheanaga atĩ kana tũgakũhe agreement kana kabarot. We don't do that. Mĩgũnda itũ yothe tũheanaga title na ona even to our clients arĩa me kũrĩa diaspora tũkoretwo tũgĩtũma title ciao mwena wa diaspora. Last time ndari haha nĩ arikana ngĩkwĩra nĩ twa dispatch more than 20 title deeds kũrĩa mwena wa USA tuka dispatch mwena wa Dubai na ona mwena wa Germany tũkoretwo yani dispatch those titles na koraga mũigithia to his or her doorstep koguo nĩ kamũtaratara no nginya tũtigagĩrĩra twafuata tũtirugaga mũtaratara ona ũmwe. And again we have even our internal controls iria tũrehete in place gũtigĩrĩra nĩ twa safeguard mũigithia. How? We have a system where habia ciaku rĩ you have to be given a notification thimũ-inĩ yaku tondũ tũkũhingũragĩra account system-inĩ itũ na whatever happens within that account no nginya gũtũmĩre notification atĩ gakwĩra ndia Njoroge nĩ warĩha mbia ici na ici balance yaku nĩ mbia ici na ici ugakorwo keep track on the payments you are doing na mbeca citũ karĩha directly to our company account. Good. Turirikanie rĩngĩ kũrĩa mũkoragwo nĩgetha tũrĩ kũrĩa tũrarĩkĩria kũrĩa mũkoragwo na indo iria mwĩ nacio na irakinyia kĩ
tukoragwo kuria mwena wa Kamakis Naivas building Eastern Bypass. Yes. Ugithi haria he Naivas supermarket ya Kamakis, there is only one Naivas. Ilikuwa kwenda ngulio kai no kona ingi ni imwe tu. Ona waiga wigirwo hau Naivas ya Kamakis. Okay, building ine yo iko igoro, third floor, office number T7. Ni ugutokora hau na namba ito ya thimu ndimicokere ringi ni 0704 000 111 kana 0704 000 111. Na jokere mĩgũnda twina mũgũnda wa kũrĩa Fahari Ridge Kithioko phase 5 na nĩguo cio wekirwo harĩa Bwana Njoroge. Ũrĩa tũrarĩ na thogora wa ciringi 140 warĩha na cash na warĩha na installment nĩ ciringi 160. Na mũgũnda ũyũ nĩ 1 km from the tarmac, nĩ tũirigĩte tũgekĩra gate na tũgeka the value additions. So it's a well done project na mũigithia korwo kĩhũra thimũ ĩno 0704 000 111 twakorwo tũgĩthiĩ kuo mũthenya wa rũciũ ndĩmakaribishe mũno. Mũndũ roria mũgathi thaa cigana na mũndũ akamũkora ha nĩ tuge rĩngĩ akoragwo along the road ha negũtira agĩũka Kamakis. Good, thank you Bwana Njoroge nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Yes. Mũndũ along the road ndagakorwo agĩũka kũrĩa office, especially along Thika Road gũthiĩ nginya Thika Makongo, twakorwo tũgĩthiĩ tũkĩmoyaga harĩa mũndũ arĩ. Koguo nĩ ũkorwo mũigithia nĩ ũkorwo akĩaranĩria na team itũ nĩgetha tũkorwo tũgĩbangana harĩa tũgakorwo tũkĩoya mũigithia. Nĩ tũgakũra thaa 9 am sharp nĩguo tũgakorwo tũgĩthiĩ kuona mũgũnda ũyũ na ndĩmarikanie ciringi 140. Yes. Haya, na nĩ wanjira bado mũrĩ ona matu na mala. Na mũndũ agĩkone kwenda handũ hangĩ. We are diverse. He mũndũ kũigua nenda kũrĩa mwena wa matu nĩ ciringi 199. Na kũrĩa mwena wa Maratu kendi na ciringi 500. Na brotis ni cia 50 by 100 with title deeds. Na nĩ watirikania wega atirĩrĩ. Thikũ ici nginya mũndũ ũrathũkũma mbeca mũthenya ciao mũthenya mũrĩ na program. We have that program. In fact twina andũ aingĩ mũno, especially arĩa marakuwa na boda boda, ugakora he mũndũ nĩ onaga magana make 5 o mũthenya. Na rĩngĩ nĩ acokanĩrĩire ngiri ciake 10. Agoka akaheana deposit ya ngiri 10. Ciringi 500 no nita cie nini he mũthenya. But if you multiply 500 bob times 3 icio nĩ ngiri 15. Koguo 15 times 5 ukora nĩ arĩhĩte a good portion wonganĩrĩria na that deposit okire kũigĩrĩra. Koguo tũkoretwo tũgĩthiĩ na tũgĩthiĩ gathabarĩ na aigithia, of which it has been a very very nice journey. Na aga mũgĩkũyũ atarĩ na kamũgũnda handũ nĩguo ndaiguaga iganĩire, ndaiguaga tena kĩndũ kũringana na ndĩrona kũringana nginya ũrĩa mũkoretwo mũgĩka tondũ nĩ kambuni nyingĩ mũkoretwo mũgĩka kũigithia na ithuĩ. Na warathoma message irakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ itarĩ na ona ndĩna gwakwa kana ona twĩna mũgũnda gwitũ ona nĩ wa gũtigĩrwo itarĩ na gaburoti hakwa ndĩraigua njiganĩire. That is true Bwana Njoroge tondũ rĩrĩ mũgĩkũyũ nĩ akenaga kĩganũ kanyamũ handũ. Ona we mwenyewe ũngĩigua na ũhakĩrwo Njoroge nĩ arĩ mũgũnda na haha ũguo kana mũgũnda na haha he gwĩtwo rĩngĩ Kiambu Town mheshimiwa Kate. Na harĩa na nyũkwa mheshimiwa Kate. Nĩ ũiguaga ũgĩkena mũno. Ni naturally mũgĩkũyũ nĩ akenaga na ng'ũndũ yakĩrwo tondũ no ngĩthiĩ no ũigua ĩno nĩ cambanga yao, ĩno nĩ yao, ũkaigua nĩ kaũndũ gakoragwo gekega mũno mũgĩkũyũ akĩona kanyamũ. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ ona ũrĩa matũnyitĩrĩire na njĩra nene thĩinĩ wa wigithia wa mĩgũnda na tũkaiga Ngai aromarathima. Nĩ kũrĩkĩra tũrarĩkia ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkia. Good, thank you. Hutio project iyo tũgakorwo tũgĩthiĩ rũciũ thaa 3 na no wega kũbook na thimũ ĩno 0704 000 111 tũgakorwo tũgĩthiĩ rũciũ mũthenya wa thaa 3 nĩguo tũgakorwo tũgĩkũra. Na ngaigua ndĩkĩte na ngacokia ngatho mũno Bwana Njoroge na ngwacue Bwana Njoroge nĩ atĩ ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkamũ let down. That one I promise. Na nĩkĩonaga tũka haha burire tũtarĩ na guoya ona hanini tondũ we are 100% sure tũtigakorwo tũkĩmũgũithia. Na ndĩkĩrĩrie kiumia gĩkĩ nĩ hit trap serve atumia Women's Guild. Koguo ndĩmendithĩrie kiumia kĩega kĩao kĩa Women's Guild matongoretio nĩ mũtungatĩri wakwa wa kũrĩa Theta PC Theta Parish, mũtungatĩri tũgacokia ngatho mũno. Na nĩ ndatũmĩtwo ngeithi nĩ mũthuri tũrarĩ nake handũ
muheshimiwa wa kuu theta aranjira ngugeithie muno mugeithie muno no murendera mwende nigetha okia tutaririe uhoro wa riri wa ndaraca ya hareta Ngoma Tupu ni ngoretwo ngitumirwo ciuria nyingi muno ngero njoroge twetire muheshimiwa wa theta okia taririe Ngoma Tupu igakwo ri na ndaraca igakwo ri good ngomukinyiria ya ndomete ngeithi na tugaikena muno na ngacokia ngatho nyingi bwana Njoroge thengio muno ni wega muno ucio tuma nake tagwo Benson Munana ni CEO wa kambuni ya Fahari Homes na twaragia uhoro wa Wendia wa mĩgũnda tũrugamirwo nĩ kambuni ĩyo umemerekia mũrĩhĩre ndenda thaa ici tuoe ngari na nĩngwĩrwo nĩ andũ arĩa makoragwo kũrĩa Nanyuki mũndũ athiaga na ngari mũthemba ũrĩkũ tũthiĩ nginya Nanyuki mũico wa reli na Nanyuki ĩkoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia tũcemanie na mheshimiwa Kate wa Rũgũrũ mena Kamau wa Kang'ethe makĩaria ũhoro wa ũteti na ũtongoria na nigetha ona nĩngũka kũria kĩũria kĩa mũico nigetha ngakĩmenya kana rũciũ nĩakahe gathubu ngĩcera mũno ũcio wa Nanyuki mũthenya wa rũciũ asante sana tũracokereria na Kamau wa Kang'ethe na Kate wa Rũgũrũ thakaida takuraya. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene,